Matunda makio ni utonga na aria metungumanagiria riũa-inĩ marĩagira kĩruru-inĩ. Mũthithũ ni utonga ũtabuthaga na mũnyaka wa mũndũ ũkaga rĩmwe wawona woe no hanyũke ihenya. Nduthi-inĩ gũkirĩte utonga ũrĩa ũkinyagĩrwo tu nĩ arĩa mebangĩte. Amwĩre mũkanye ndĩoyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuoya gĩikaro gĩkoragwo kĩihũrĩtwo nĩ mĩhang'o. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona, no na gũtuĩkaga ũngĩikara ũru nĩ ũgũkorwo ũkĩendio mũnanda-inĩ na ndũmenye, na no kuo nduthi ciĩrimũthagĩra na metungumania ma gũkinyĩra thahabu. Gũkũ nginya mburoka ya mũhiki nĩ ũkuona maihũrĩte gũkũ. Gũkũ gũtirĩ mburoka gũtakoragwo. Biashara wako ni kũgũra nguo igĩrĩ mwe ni ya gũtuma iria ingĩ. Tenge ni mingi mbaya. Jiuni tapo hivyo tunamtambua Eriko top shota. Kĩingĩrĩro-inĩ gĩa taũni ĩno gũkirĩte rũgano rwa gĩkundi kĩa nduthi na rĩtwa Kimwi arĩa meyũmbĩte ta sacco na mahothithanagia ciringi 150 o mũthenya. Tatega gũtũtamba wa gũkunyĩre magegania marĩa mekĩte na ngumbato yao. Thĩinĩ wa sacco ĩyo itũ rĩ nĩ tũhotete kũgũrĩrwo mũgũnda wa kuota ĩka wĩ haha town center kilomita 1 kuma roundabout nĩgetha ũkinya harĩa mũgũnda witũ rĩ wĩ thutha wa Christ the King, na mũgũnda ũcio nĩ wa mũigana wa milioni 9. Equity nĩ matuongereire ciringi milioni 6 na 200,000 tondũ icio ingĩ twarĩ nacio. No ũngĩrwo igithie ciringi milioni 9 wĩ wiki rĩ ndũngĩhota. Kũrĩ andũ marĩ kĩrathi gĩa thĩ, no gĩkundi gĩkĩ nĩ mũndũ waigithia tũbeca tũnini tũgakuinua ukauma kĩrathi kĩu gĩa thĩ. Wakorwo ndũrarĩ wakorwo nduthi yaku ĩrarĩ nĩ kwandĩkwo ũrandĩkĩtwo, rĩu nduthi ĩyo ĩgatuĩka yaku. Wakorwo ndũrarĩ na gwa gũikara rĩ tũbeca tũ waigithia tũgakũgũrĩra mũgũnda, at least ukauma kĩrathi kĩu gĩa gũkombora nawe ũgakorwo na gwaku. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na nduthi ĩrĩa maigithĩtie, jeshi ya nduthi sacco-inĩ ya Kimwi nĩ mahotete gwĩka manene, makagũra mĩgũnda, makagĩa wabici, ica ikuhĩ makagũra nduthi 12 na ngari kũgerera ngombo kuma kũrĩ bengi ya Equity. Na tathikĩrĩria maratanya gwaka nyũmba ya ngoroba 10 ya mũigana wa ciringi milioni 198 wĩiguithanĩrio-inĩ ũrĩa merĩirwo na marorete gwĩkĩranĩra kĩrore na bengi ya Equity. Tuhana andũ a nduthi, we are running a billion industry, na tungihota gutumira wega toguo tuhotete kunyitithania andu aitu tugacokanĩrĩria kiu kinini tuonaga igana rĩa ciringi 125 o muthenya nĩ rĩratũhotithia kũgĩa na hinya atĩ nginya mũteti agĩũka harĩ ithuĩ tutiroka kumbagĩi ũrĩa tũgũthiĩ gũtũmĩka kĩũteti. Na Ngai nĩ tũrathimĩte na thutha ũcio rĩ nĩ tũgũrĩte ngari ya mũigana wa milioni 1 na 550 nĩ tondũ wa kũiga tũbeca tũnini. Thĩinĩ wa sacco ũngĩhota kũiga 10% ya kĩrĩa we ũrenda wĩ mũmemba nĩ ũrongererwo nĩ sacco 90% ya kĩrĩa ũraga. Hau tene mũno nduthi ciatũngĩtio mũhũthia mũnene na mũndũ wakuaga na nduthi onagwo tarĩ wĩra-inĩ ũtarĩ kĩene. Ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ nduthi ĩtambũrĩtwo ta mwandĩki ũtaroraga mĩhaka, na ona kũingĩra ahũthĩka ta mũtirima kũrĩ arĩa mahurũka wĩra wa wabici, arĩa mabutwo ona kana arĩa matua matua ma kwĩyandĩka. Gwaga gũkorwo twĩna mũtwe ũmwe kana meciria mamwe ta andũ a nduthi. Ndĩreciria ũingĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩthũrai tũnyitanĩte kuma haha tũgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mwĩhoko, tũgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kahawa Sukari na Kahawa Ndani through ũrũmwe witũ no tũhote kũrũgamia mũndũ ũmwe witũ either tũmũtue mũmbunge na wadi citũ 5 no tũhote gũthura ma MCA matiganĩte thĩinĩ wa wadi icio 5 tondũ twĩna numbers. Thutha wa thirikari kũrĩa atwarithia a nduthi kwĩyũmba na saccos nĩguo gwĩkũria na kũnyihia wĩkinaĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi nĩ kĩingĩrĩte sacco-inĩ ici, nacio bengi ikahingũra mĩrango, makoya ngombo na magekũria. Ateti there before nĩ maroyaga andũ a nduthi arĩ andũ agũtũmĩka, na andũ acio marĩ agũtũmĩka marokaga ihinda rĩa mũico nĩguo marakoragwo magĩũka magatũhe ciringi 200, magatũhe ciringi 150 gũthiĩ mĩcemanio-inĩ kwaga kũ-make impact. Tũtinathiĩ mũcemanio-inĩ kũ-make impact, twathiĩ mũcemanio-inĩ gũtũmĩka. No ithuĩ rĩrĩa twarĩkirie gwĩtaũkwo na tũkĩhota gũelimisha members aitũ atĩ ithuĩ twĩna ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra
andu a nduthi uinge wanyu ni uhoti wanyu munyitane mukorwo munyitanite na mukorwo mwihokanite na nigetha kiria kinini murona ri mwaigithia ri gikahota guciara na ni mukuhota gukomba muguthie na mbere na mukorwo mugithondeka mawira kuri sector ingi tondu taru twambia kumwakira ri ni tukubatara andu a miako turaja tupatinite na bodaboda 45 ndio tuombe kuba support bombe kugura bodaboda nyingi kuruki ndio bende kuendelea maisha yao na family yao. Qualifications no nginya ũngĩregister ukorwo wĩ mũmemba wa SACCO na nĩ ũigithagia tondu ndũngĩheo mbeca cia andũ maigithagia na we ndũigithagia. Gĩkĩ no kĩmwe kĩa ikundi nyingĩ cia nduthi iria ciĩkĩte manene. Kĩũria nĩ gĩkĩ, angĩ magĩtaranĩrio ithabu-inĩ rĩa gũtherema we ũgakũroha. Ndereti ĩno na atwarithia a nduthi kuma gũkũ mwena wa Gĩthũrai nĩ wĩra mũiganu wa ũhoti mũnene ũrĩa ũkirĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui wa nduthi, ũingĩ wao ũkĩrehe umithio mũnene ũrĩa ũratambũrĩkana guothe bũrũri-inĩ na njĩra ya kũigithia kĩnini kĩrĩa marĩ nakĩo. Rĩtana rĩnene arĩ kũigithia kĩu kĩnini marĩ nakĩo nĩgetha njata yao ya matukũ ma gũka ĩtuĩke ya gũcangarara, amu Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Ng'ano cia nduthi kuma Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.